Amen. Do ni demo mi sete muno. Anaidhiwe tawe. Demo mi sete muno. De onali oni ra inika kwa ndreda go kakumuna live. Mugidio shio eta kwa idha wajeri. Tuwa janie na ke tene. Tene. Iri tutura totiri danagi ya rude amiratire. Dugi okei. Oke tu media kan ida bitu, tiga itu, ay reverend ini heta dia, kasih kita warga itu, buat dia, gue kan ida, uiga no gue itu warga itu, acha tiap kutu hoda dia, tetapi dia hodo nego, ya, lihat dia ke mana ina ajari moke, at least, neto ku gusha gue jogunyi kemono ina gue koja, nego ka, tuwo si gusha emekwa. Ginya kinyeku tukirehete Bruce Spring ire no na no turageria ne tukurehege nigetha moke matunyitire wiro wa mwathan to tiwitu ni undu mundu wothe ri kwenda gathikwo na mitoka no ri waigwa mundu rathikwo na ngunia ya mbeca onacio marakua ri the doe no gukua tu riu ni joe ni tukurutira ngai wira kuringana na ura kwagirire. Adua kamera TV, moga moto hendak kasih gana. No, mutu agaknya moga itu hendak ada hendak kata latetu. Tu hendak tu, tu dulu ule, no emalah tu gugali mena fata. Hakau muene nyabaga kuaria uliari weku, ni muene drama kita mononeku na uliado marakua. Na diratu ekada muno todo tigo ni dedete. No ni danagwa victim. Nene gweta victim wisho raigwa. Gokaka kono ni adu ahono kiarata kwa kwe agene family member. Ma garu tigi wera molitu. Wako he nere liyo. Hii uka. Ha hege ko bekira ahoni adu. Hii aga ke. Ma nene duwale tu agaruru. Agaruru odu. Weta kwa rutu. Oneku, ne duale tuo, na gahe didioge kobeni, gahe didioge kobeki gima, na moli moshiole, darutete, wera wa matato to ne moli to mono, wera wa matato, na ruta goni do ajeri, ne moli to, eto matato mara ne ni tuo anga modu ni aguire anga ki anga insurance anga wagawaranti, lu ni dahi tuo, daumire kum na kamuli muga sukari. Leo daki he nyua tene ngothi kunywa gikombe koreri no utanginywa ona leo de kameme ine doka kuherera maito tondu na kenda mwiria maito the ona ndi na gacukari na ze gatigo turaga ukai gwe ikombe kione yane katohone nie ngikuwa maito neke nguhire nigo ndagwa mutego ini mangikuwa muthoni wakwa. Na leo hete muti mira kwa mukiwe ye na muti muwe ali uwe to hedie to keheda ke kobe no muti nura watu mire dakare mai kobe ishi to shal sia plastic si tia laba gyo he ga dhuri ga ikare ta ukene ke gogona ke ukia ke kobe kona ga aluti awela magedie kahora he watu go mashe mete ati maga labe kakaka ya te matie na hakiri magedha abia. Leo ni gikombe ona dahida no ndauga kai kiu danywa na wetikio e adike ka ne guthi gukihona no reke ndimu makie matuke inuka maitwe ndire gukua tuke inuka ndito kerete kudu na ku mahingeni tondu twakobarete kirandi ruza tondu gari ici ni itiariaga wona twagi ukari ngai ni agiteithirie ndagi ukando akinyapara ile akauga oi ni ngota hekai mani ndo ma ngari ni kira drofa kiu gadina hau dhula manga tulia du gara mwalani madu kora ke maito to duwa muraga bule miya mwishie mwena wa to nye da mweta ate ya kehone riwo kire kwa da ukuiraki na tuwe mwetito gata gate nuona leu nye dali raka maizori no gai no ashi ya ma da muho eire akehona gira gai nye kekobe nda he digasho kera le. Na wewe wahene ile wewe tondu njoe no ai agadari hakuhi gwedete kuga dakana shokere ni uhoro shogethira riu ndiramwira atiriri
twana henio na twana konwo niene thiete ginya Uhuru Park ngatida nguithitio ka kamuhuko ka kari ga limiti no wari ho ngihenio umenye ni ngwite magari ni maingi ndathi ya kuria Uhuru Park magohio gakunia ga wa kari anga kamuthanga I na gatirgero ini nyumba yako eh niere buri kaminya ti Nairobi nadi kwa gwikara jikara ga singurumwe kaiti by 9 ye how come digukienda nyumba eh gera ngai acha riu haha ri kethi Uhuru Park gere ke nyumba ngai e gage na ngahotha ngahotha kwa jamaita mere ni getha nyumba ciume ici eh riu ri eh riu ri riu dagunya riu ri gacu gateri gakwa ngikua no aigwa ndagatwara 8 by k 8 by 8 toni ko ndaikara njogo rundi hau ngiruta biashara ndui kanum kau ri niko kari bedroom sitting room kitchen dining na woka gucera ugakomoha no noko twetha bage riu ndathondekete ka dining room ka dabodeka wa ugakoma iguru na nie thi gwakia thaa ikumi na nuthu ngokira ngatherukia maaĩ ngethamba uria hau na gakwira na ndukarore ciangarie niĩ ngethamba ngethamba na ihenya ngethamba na ihenya ngethamba na ihenya ngacoka niĩ rĩ ngĩhura ngagĩcokia nguo ngahiũhia ma mũndũ wakwa ngamwĩra na we cuka na niĩ ngacoka to wethamba rĩ ithuĩ twĩ barabari mũkamenya tũgwĩthambagĩra kũ mũtingĩmenya enona ni uri ni wamenya gateri gakwa ndagitwarie kanyumba kariku ngoria ngai mwathani uteithie gateri gaka gatuika ngorofa na niguo magateri ndageterai ndageterai gakira gatira gatira there mia nyumba hi ngauma na koi ngauga atiri kaninde akaigire nyumba karathigina kende kaumie ki ja magatwara ja ndaumire nyonete nyumba ndaumire na gukahurunjania ndiagaka tondu ni karimu gatinauma nyumba kende gate ngigate nigetha hakiri ciakwa itige kuohwo waigua tukiuga atiriri tige gukuagirwo hakiri nona no niĩ ndetwarite ki Uhuru Park no niĩ ndakua ati tiri riu ndarigagwo ati mbegu yora na tiri wora ndire nyumba ngigacoka kuhumbura ati ni uhoro wa ma ti tiri ukuneo ni ahunjia acio kana ti ki niĩ ndari muhuthire uru nona riu riria ndohigire mandamenyire atiriri gutiri nyumba ikauma ati njoherwo gatiri-ini mundu ni niĩ nguthii kuri aria mendagia mburoti ndimathaithe manyenderie ndihage kaho niĩ ndathire haria hetagwo ndoni hau na haria kianda ngietha kapuroti kanini gikora he muhindi ngira ngai mwathani thi ndiateire tiri na ndinona nyumba na mbegu ndahandite na ndiandeithirie riu haha undeithie mundu wetikire kunengere mburo anengerie kaburoti ngioya ngithiĩ etagwo ngũndimbaga mũhĩndĩ nĩ mũiguĩte mũndũ etagwo ngũndimbaga akine kaburoti ndamũrĩhaga ũkahora maongĩarĩ orie listi ya kũrĩha ĩyo buroti ma hau ciringi igĩrĩ ciringi ikũmi cia listi ũguo maguragia ihuku ĩgaĩkarĩka ndarĩkirie na thĩna no nĩndarĩkirie wona no finally ngĩona ndĩna mũgũnda tĩrithe ndiateire ngĩra ngai we nĩwanyonia njĩra ũguo ndigakuo rĩngĩ hakiri nĩ mũ na ndirĩ hĩndĩ ngatuo kĩana ta ndĩ mwa na ndonete ta ndĩ mũndũ mũgima nĩwona rĩu ngai nĩ wacia maĩ ndagĩteng'eria ihenya ngĩũka ngĩthiĩ ngĩkomba hau gatĩri ngakomba gatũ ngoya gatũ ngaweka tũ ngatwara hau ndona garori kamũthanga ngaita ndona kamũthanga ngaita ndona kamahiga ngaita ndathire ngĩaka kaburoti kanini ndaka hanini ngakira ndoka hoka haha hanini ngakira ndoka haha hanini ngakira mando erona rungari ha arungaru hakwa ndereire ha riu ndathire ngĩgania gatagatĩ ground floor na ka first floor nĩho twaikara ciana nga ciana nyuĩ mũikarage thĩ na ithuĩ twĩna nyũkwa twĩikarage kĩ nĩwarĩ nĩyo nĩ nyũmba ya ngoroba nago kamwe na gaka kangĩ tondũ twarĩ tũnyũmba anga ikũmi rĩ ngĩkomborithia rĩu tũnyũmba tũu rĩ nĩtuo twandĩhagĩra kũ ndaikarire hau mĩaka ikũmi na kĩmwana kĩmwe gĩakwa kĩnini haha rĩ nĩ kĩ architect kĩu gĩaciarĩirwo ha o gaka nyũmba karĩkũ
no like I demuere. Can you back out? Negaki de the cuckoo get the history. Where the madam woman mono. The cuckoo get the history. Eh? Then there a comerati lady. Muti get the kirago kuo hakirin the mood. Muti cane te kire. Oh no, moana torarera. Diga tekaramo quida yamakunia mama, eh? Getaba nega kiriatia. Mood wet warake. Berea gai. Nega de kiatia. Todo die joyo mudu wothe ukago kwithio makunia donie ni mudu muguta tareda kunoga reverend adwa mudu wetikiru kana adwa guta todo adwa guta ri no maratengera kuria magire riri hihi todo no cio e mudu adahire tu mai ngiigwa ni are tu mai o makuria kwa Ezekiel eh agana gashibu damu ile kwenda kabisa wewe odera gashibu mie nayo oi Gemwe ado vye pio na nye dale roli yodo na dale Uhuru Park. Dale Uhuru Park na geda kukwira ko. We do vye pio na ma, kashifo mangu maku. Madamu inga tieta kagui. Na nemodo joy. Todo na gale uwe. Mau gale ukodunya ke. Kira deina ke. Wana. Na haa nye menyire jira. Hali ya gwe katea. Guhiko na ido. Ne udamu zaiza. Tiga iwete kira kukuo. Hakiri nemodo. Todia da manyiro ria ngai ikaga kuma muthi riu handaga kuria kwagireire atumia amwe mathia kuwa ti magirega cikaga cibo atia huheria muthuri ni gaga ati ndakae kuraga tigai da muthaitha tigai todu mukoga ya kirumi mushoke otobe mudu ucio re biu todu we wathikugira urimo amu thiurugire muthuri wega You mwede, mwede hani nuoka, nuoka wagirire, na nine dutite wira, umuzi nideko uu, wewe katea, idu na idu wazuli ni tuwe daa kwedo. Nuhu waguzi kwira gashifu watio kundeke mwoduma niyoro ule, zesho tiyo woroki. Eh, uragira idu itali nage tomine siyaki. Eh, atehi wadre na mwuzuli, oka kuwa gashifu kaka, agakuwa, agatomaya, agatoa jorodani, jorodani idu. Weranyu ete maigana. Oke olia weranyu ete maiga. Ni mutiga kuwagiru hakiri. Ni moshukani. To doa doa gayega meko dukoleku. Aya, aya, aya duega megoku. Na yue, ayue tukiri haa tuweko yake. Duka nede shoti kati ya mutulire. Vini mumutire wagi. Na damwela gaine kuturazima. Gaine kutuweka wega. Ni udige shokete regu wikara hale adagi ikaraga. Ah, negikara had mega gayero go show. Ah, Nituri Kiona and Nigata Moshere, Nadimusheria, Tony Nijaka Kidu Kimwe, Kuruta Weira, Nakidu Tuitaga, touchable evidence. Noigua, Toka Gai, Tatulea Gai, Tueda Gai, Natugatere Gai, Natuera Kunoga, Da Mozaiza, Manitokona Gai, Nanitokurazimo. Najera dona damuere, Tulea Mehonoigana. Wamuhuro wa thina wa iu nyua ndwethi mutigetikire gwetha maundu no rimu ukoragia ukeyuragia tiriri nie nigetha muci waku urathimwo ri niki akwota vai le bad for niki hadete muci ucio nigetha ngethe wona utahadete ri we ndogetheki bureno ne aura thiti gukiere hihi irenda gukiere ri rikia ri Well, ta hadite no go together. Yurio hadite. Deta kageza. Tigai witikira. Kugera kudumuta hade. Tigai kukuiro hakiri ni adu. Todu wana wani adeni. Todu daura yatiri weli. Ukulegete niki. Tonejui weduri nyumbari. Ukulegete ukulegete niki ukwa katiri kawwe wake nyumba. Kanoga. Die yuri itie. Na wana idari muki. Eto duriri. Daregete kuiulia gatiri kawe aregete kugura kuya ake akire nyumba kana ake kanitha kana eki no ngicwa ngiwatiri riu tondu na ithu ni ithwari muni twahadirwo tuhumbikagwo maitho uwe nyu andu akameme ndamuthaitha muti yaku nikagwo maitho ni ngo mwitikira kuruta wira na ithu turuta we inyu na nyu mwitikira kuruta wira ni gatwa handagi kigongo na iniri mbego itu iko Na gotire rekureta hade na ke gai aulia ke murathimone gai nimekoya
thank you, thank you, our dad.